Yeso. Yeso. Dekue yamote wakwa mero andena ine mote egeda onde diego tana mwathani ne joe dokadiga nane gwenda gona riri wa igoro onyine o aria doata genyona yoga wakwa yo aigoro saitadi ndagaso kagothe niarege baba nia kaebe yanamo komeru
aurũkie wendo wathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩ ngwenda ngona riri wa igũrũ ũithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona ũngĩona ũru ũithe nĩ njũĩ ndĩgoka ũgatwara andũ aku igũrũ makaurũke nĩũnure gũtiga mĩhang'o ya thĩ ĩno na mĩhang'o ya thĩ ĩno ĩtarĩ bata mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩ ngwenda ngona riri wa igũrũ ũithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona ũngĩona ũru Jesũ nĩ ngwendete ũrĩ kĩndũ gĩakwa ũhoro wa mehia nĩ hanini ũhonokio wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ nĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra kĩhĩtũkaria na Jesũ twakinya igũrũ na gĩkeno kĩingĩ gĩtathira ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra Jesũ nĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra nĩ wathecereirio mũtĩ igũrũ gakame gĩitĩka matihio-inĩ ngũgia ya mĩigua ndĩrekĩrirwo na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra Jesũ nĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ndĩrotũũra muoyo na kana kue no ndĩrĩkwendaga na ndigati gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra Jesũ nĩ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra mũndũ kena mũndũ
Kazana. Oh yes. Ate mwana iguate. Ate karabia atia. Oh yes, asante sana. Sokera hau. Kazana. Baba kundete igere agamba gatanduthi atinariria na muthuri umwe wari wa iturai muthuri ucio ni thaka mwetereirie theru inegene na bitĩka kwari gĩcanjamai baba kĩnina muthuri kũrĩa kĩũrago cira wa ciro gũthũkĩra nĩakĩtanatũĩ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ Kazana. Saya Grace Kadadi. Thank you very much. Kadadi. Asante sana. David Engashomo. Oh yes. Mire wa Aizo. Oh yes. Nyuaga kari Kiakana jara baba vitwa oroi atwariro thibitari atakuigua otekima kĩhotio gĩũka baba ndarĩ oi ona ndarĩ Nyuarĩria kĩorewe Haya Kiarotara Etagwo Grace Kadadi. Woo! Back to back. Timoesta. Okanake. Goe kiugore agereta kothi Unekerea Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩkĩruma ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo wawaithini ngugano Ngai wauma cokera rwĩmbo rũu cokera hau kwambĩrĩria Grace Kadadi Ngai gwatia ngũgwatithie uge kiugo rĩagĩre ta kothi wĩre kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩkĩruma ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo ũnganjani ngugano Ngai wauma Oh yes Gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩigua ũguo no kwa Grace wa Kadadi Sikiza gitaa Kazana Ina dansa witũ nĩakomire
kiathe o indoro methinjo ageni moka menire ngũkũ nĩguo ũranyenjera nĩtũngũkwa ũranjambia oi ũranthũkĩria rĩtwa nĩguo menwo wawairimu ngugano Ngai woma. Gabriel Kamande na Shiko Kĩng'ang'i mwena Virginia Mwangi na Esi wa Mahatha JJ mwa Tabishiko Tabisami na Joyfrey Maina Shomora Esi wa Mahatha Ndwaraga ikandwagaku kuma mũthĩ tumia ndarageja wĩraga ndũrĩa we wanandeithia teithia andũ anyu niĩ ndĩnũthia teithia andũ anyu niĩ ndĩnandũ ũranjambia ũrathũkĩria nĩngũmũtwa menyo wawairimu ngugano Ngai woma. Atĩkĩ teithia andũ anyu niĩ ndĩna andũ aitũ niĩ marĩa kũrĩa Subukia Kianda sana Miroreni Arash Imundu weveaga ikiriarite Miario yaku ĩraiga ndũnyendete Yakuciara watha ũyonaga Ũranjambia ũrathũkĩria rĩtwa nĩngũmenwo wawairimu ngugano Ngai woma. Wakanire gwakana Grace Kennedy ekuo tahiti Jerry Waga Tubak Jenny Peter Ateke Grace Kennedy Nakuru Emwire turirikana ndakuona iragĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba ndĩkenie mĩka ũrata wa mĩtumbo gĩũko gĩtuĩka wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ wĩ wakui ndambirie kuona ũgwati ndona ngari ĩgĩtwara ngĩririkana rĩmwe nĩndiathimĩte ũira ĩkĩo kiugo na ndũkoe gĩaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ ũgwĩka wendi waku wenda gũthi no ũthiĩ ndĩgũa kũiganĩra ikagio nda cia nda ndanyua ngirathi ya cama ngakoma ta mwana kiugo na ndũkoe gĩaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ ũgwĩka wendi waku ndahoya kũiganĩra ikagio nda cia nda ndanyua ngirathi ya cama ngakoma ta mwana wega kana ukanjukaine mũkũrĩro Grace Kennedy ndĩkugĩra haha wanyina ndũgakunywo nĩ mwĩkunya na korwo agũkunya nĩtũkũoneria mbere na cita cia rimamenya kabaniĩ njoerwo kĩndũ thiĩte Sam Kirovia wewe Ukira wanyina nĩgũthiĩ tũthiĩte rĩu ĩwa nyina kugĩra ngui cianyu nĩ cikũĩ ndũkoige nĩ cikũĩ ngoma nĩ mũthogotha na cita cia cita wega rũmie wega were mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ ũyũ wendo naguo ria Oka Jumamothi ĩyo ĩrĩ thigũkũ ya Jamhuri Mahanyoke mũrĩu akiuga nĩ gũthaitha nĩ maigoya-inĩ gwetereire baba wanyu ndaĩkire atĩ kũmenyana ndierie
aritaya ni ũthoni wa mabebe-inĩ nĩatũmire akĩritũ ahingĩre wa kabarĩ na maũkĩ moko. Osio dansa wa kawemo Mena wa matei Makaneta mono Yesu goisio rajeta sweetie baby Ejo ene ware tira toma Yedi goisi kwa gabesa mouko Yene maebe ara hora nandere Yedi goisi kwa gabesa mouko Yene maebe ara hora nandere Evando adi goisi nene akore Egiri ya kwa mando nyumbandere Endera yare kiaro lokia Yoko menya jetago asu Subu Evendera yare kiaro lokia Yoko menya jetago kadadi Subu Tukimalizia sasa nyimbo zingine mbili tukimalizia ya Kunicheri moja na moja ya Kigosho Ejumbire dhufukia nie bahati Endogelea nyama yakwa oinoke Endogenywa zoi yakwa onige Ningethora kurenga thithino Endogelea nyama yakwa oinoke Ningethora kurenga thithino Ewana thiko ici nende akore Engiri yakwa manyo nyumbanire Ivendera yarikia rorokio Yendio kumenya getago Makona subukia etago Grace Kadadi Okai Otiokere Nimugathi watueka endo keiganaga Niwewe kirire evendokiraka Uyu witu nawe ugisambicoka Nikioyo rabio agamuheti Iwo imwendwa soni
soni ene korogerera ne totama idikiri ewo imwendo soni mwendo soni ene wewa tobire doko iname Yo ina video doko asana na idine oe arome nyoge ewo imwendo soni na nyoge monana egesinga kwatero Rekodi hau Ogwa tukimalizia Mwendo soni na arome neoe ewo imwendo soni na nyoge monana egesinga kwatero ya mwisho sasa Mwendo soni ene korogerera ne totama idikiri Atiarogerera ne totama idikiri asana ya mwisho hapo kunjet Waspota
Ina turwimbo twakwa Manyoro kiguruka mwendo kirumba kiara ukiuga nĩ niĩ nawe wendo kĩnjikia ngono ukiuga nĩ niĩ nawe wendo kĩnjikia ngono Ateke. Atiriri kurathi o ukinyitanaga kidogo Toa maoni. sina maoni iritu ena kiheo kia mwanya Very unique. yes riu uyu tamarehe Grace Kadadi ucoke wongerere mukurino wetagwo Samu wa Githomo ti gundu tungithithi Shoke wongerere karwimbo Asa. neutralize mehia. wendo wakorwo ho we mugakona dancer waku mukiina wakona dancer uria waku Ndukwenda njuke thondeke maundu brother. wethe mwiritu uyu ri ndamuonire ni pavilion ena kiondu ena kio Nituinaga nake ujei uyu sometimes no ena kiheo